Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenya kana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure. Na nikio ndirakurehe Kingdom City All Kalau, project ile irareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino iri county-inĩ ya Nyandarua, Kariamu, ndagika 15 kuma headquarters cia county ya Nyandarua nĩkuo All Kalau Town. Turakwenderia ĩka cia mĩgũnda, twĩna ĩka 6 na o ĩka turakwenderia na 1.8 million. Ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ũkĩorime wake mũciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725 342987. Waria na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Ũka wĩgĩre ĩka ya mũgũnda Nyandarua tũkũrie bũrũri. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Baruthi wa Thayo TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya ona diaspora. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Nĩ thengio kũrĩ we subscribe ite na ikondo subscribe ite gwĩcino wa second 5 nĩgetha ũclick hau handĩkĩtwo subscribe na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa matũrũmagĩrĩra gũkĩire gũtukire every single day nĩgetha ndũkahĩtũkagwo na maũndũ marĩa tũrekĩra haha. Rĩu ningĩ ũkĩhana ũguo no join nĩgetha ũtuĩke mũmemba na nĩgetha maũndũ marĩa tũrĩaragia haha ũgakoragwo ũrĩ part and parcel. Na ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Special shout out kana special shout out kũrĩ mũndũ gwĩtwo Regina David wĩ kũrĩa mwena wa Dubai, mũndũ gwĩtwo Esther Veronica Githaite, Esther Kamau. Iyo ni a very special shout out kuri amemba acio na mundu gwitwo Noni kana Monica Muthoni kule mwana wa UK. Ona geitheka muno makiria na icio ni ngeithi special kuri andu acio na muigite makorwo makigeithio. Andake hingi oguo riu muthenya wa umuthi ndina mugeni wa bata muno ndungata ya Ngai kuma kuria kanitha wa Springs of Christ Healing Prophetic Church etagwo ndungata ya Ngai Grace Wamboi Nguru. Na koguo niwe twina kamenya wa umuthi na ndumiriri ya mwanya muno makiria harĩ bũrũri na harĩ andu individuals, harĩ motungata matiganite na nginya harĩ makanitha. Koguo niwe twina kamenya wa umuthi indi mbere ndae waka mwire ndimukaribicite nigetha tuhe ũhoro ũcio tũndĩramũthikĩrĩire ndaigua hena kaũndũ angĩra bũrũri na no wega gũkĩhe mũndũ mweke. Tondu
mahinda maria ngwiraga unpredictable times na mahinda macio ni mahinda very sensitive muno ni marabatara andu maikare magithikagiriria Ngai o ta uria uyo na kiumia giki na kiumia giukite kwina ithomo nyingi muno irathie na mbere bururi-ini kuma kona nginya ria ngi kuria CCI mari na githomo kinene muno makiria he githomo kingi kiri Uhuru Park he githomo kingi kiretwo Rema Feast kiroka Kasarani na ithomo ingi nyingi muno irathie na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya ciina ahunjia kuma nginya nja wa bururi na ruko guo bururi wa Kenya uri na mwito ucio na it could be bururi uyu hena undu Ngai arenda gwika naguo na koguo ni wega undu wothe woka tukauthikiririe na tukamenya uria Ngai arenda kuga berenda aya tabarire eno irugamirirwo ni andu metagwo Express Terrazzo Center acio nio matuhotagia kuriha bills citu guku wira wao munene ni gwikira terrazzo na kuri we oraka shukuru we oraka kanitha we oraka thibitari we oraka kindu gigwitwo kambuni we oraka mucie waku we oraka mwakoro wothe actually mundu wothe oraka apartment ici cia gukomborithia kundu kuu guothe ni gubatara terrazzo na terrazzo eno ndirakwira uhoro wayo maita maingi andu matire mahota kumemenya wega na no kio riu tukoretwo muharino wa mbere gukwira uria ekoragwo ehana gukuoni uria ekoragwo ehana nigetha hindi iria urathii gwikirirwo onawe ukamenya ati ni uwi kambuni ikiraga koguo ndungienda contractor kana engineer ucio arakurutira wira akurehere mundu incompetent akurutire wira utagirire mwira ni uwi andu metagwo Express Terrazzo Center acio makwendagiria material na magacoka magwikira installation amu mari na mafundi mohegirire thiini wa wira ucio na riu koguo ekoro we na mundu uraka kana mundu uyi urenda kwambiriria gwaka kana we ni uraka ona kana mundu urakira ringi engineer aria na Express Terrazzo me haria bypass area ya Kamakis wahituka Refuge Hospital me hau mbere metagwo Express Terrazzo Center namba cia thimu ni 0798333000 0798333000 ugako manyita na uhurire 0798008008 ndekiririe na kuria Nyandarua ndina eka inya iri Nyandarua eke radio 1.8 million shihado etagwo Kariamu ndagika 15 kuma headquarters cia county ya Nyandarua ni all Kalau 1.8 million with a deposit of 300 ishigure between 4 to 6 months na ni hado very prime nyamugunda wirigitwo na riu kwa jari wika icio inya no akiona we ungitua kwambiriria kurima ona no gicio icio the hamwe kana ukigora eke mwana kana igiri na no ega ngurikania te thogora ucio ni title inclusive oya namba 0798008008 nigetha waranirie nanie tufangane right nducio korwo mwega mahinda mega ngoro nginya ndungata ya Ngai Grace wa Mbui nigetha korwo agitugeithia twambiriria hau karibu sana. Asante sana akunikaribisha mahali hapa. Majina yangu ni Level Grace, nampenda Mungu kwa sababu ya kuniokoa na amekuwa mwema. Ningetaka tu tuanze na kuomba ili Jehova apate kutuonekania. Mungu wa Israeli, Ngai wa Israeli twaguthaitha na twakoinamirira Jehova. Wewe mutheru na gutire Ngai ungi tawe. We ni wonenehete na ugatugira ithe wa kigongona. Uikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na ũthamaki waku Rabai. We ni we hinya wa mahinya Jehova ridai kontaya. Mwathani ni we mũthamaki tuinamagĩrĩra tugagũtĩa Jehova. Twi haha ni undu wa ugoci wa ritwa riaku no neno waku Ngai ni tondu ni we kĩanjĩrĩria na kĩrĩko maitĩ Rabai. Ni tũgũgũthaitha Ngai nigetha tutongorie my Father na kiugo gĩaku na roho waku mutheru my Father nigetha tutige tongoria tukwenda gutongorio niwe no undu wa hinya waku no hoti waku Ramasaya ni twahoya uthamake ni tondu wi muthamaki muthamaki manakorwo me maingi no waku ni munene maritwa manakorwo me maingi no riaku ni inene na nikio ndakoina ndagutia Jehova Ngai no undu wa hinya waku no hoti waku Rabi ndaguthaitha Ngai take over in Jesus mighty name. Amen. Amen. Riu karibu guku gwa Barothi wa Thayo TV. Asante. Na nigukwea mwekesho nigetha ukorwo keana uhoro uria Ngai akuhete but maybe before then nĩnyendaga at least mundu akahena ka introduction kanini nigetha andu magakimenya kanitha uria hunjagia naguo wambiri gutungatari na nigetha undu ucio utuike ati Ngai ni gukuhuthira Ngai akore kuhuthete maybe kuhinda rigana ati uguo. Ningumugeithia mwiroreri wa Barothi TV okuri uri wi Kenya wi mabũrũri manja na ngwire Jesu ni mwega. Nie ndari gwitũ kũrĩa Naikuru
na rĩrĩa ndarutaga wĩra wa kwendia nguo, wa kwendia iratũ na gũtuma nguo, na Ngai nĩanjarĩirie. Na rĩrĩa Ngai anjaragĩria rĩ, anjĩraga atĩ tondũ ndathomaga kanitha wa PCA Gĩtangwanyi, arĩa magĩkoragwo Gĩtangwanyi makĩndora nĩ mwena wa Naikuru Kiptangwanyi, Ngai akĩnjarĩria na Ngai ambire kũnjĩra atĩrĩrĩ, nĩngwenda ũbatithio na maĩ maingĩ. Nawe mũtumia ndarutaga gũtuma, na niĩ ngĩmũria mũhunjia wanyu no etĩkĩre kũbatithia na maĩ maingĩ, na akĩnjĩra na akĩmũria, na ngĩtwarwo rũĩ rwĩtagwo Kĩrimũ arĩa mekuo no maũmenye, na nĩho ndathire ngĩbatithio na maĩ maingĩ, niĩ na ngĩcoka kanitha wa PCA. No Ngai nĩanjaragĩria akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda ũkĩre ũthiĩ Nairobi nĩgetha ũkandungatĩre. Na niĩ ndaikaririe o ũguo, ngerwo mũgambo njũke thiĩ Nairobi, no tondũ ndaikaraga gwitũ mũciĩ, nĩ ndarĩirie mami witũ na agĩcoka agĩũka, na ngĩoya njĩra na ngĩũka na gũkũ Nairobi nĩgetha ngĩanjie gũtungatĩra Ngai. No nĩ twambĩte kũgiana na Ngai, wĩra wakwa ũgĩcoka thĩ, wacoka thĩ niĩ ngiuga tondũ ndaremwo nĩ kũrĩha nduka ĩno rĩ, reke njenjie. Ngĩcaria gatuka ka mbeca nini, ndathiĩ harĩa maũndũ magĩthũkaga o nginya ciana ciakwa igakinya handũ ikaga gĩa kũrĩa. No nĩ ndathiaga kanyũmba gakwa ga thutha ngaturia ndu ngathaitha Ngai, ndamwĩra Mwathani ririkana ciana ciakwa, akanjĩra ndakwĩra ũkĩre ũthiĩ Nairobi. Na nĩo ndatuire itua rĩa gũka Nairobi kũrĩ 2001 na ngĩgĩũka Nairobi. Ndokire nĩ ndathire PCA ngĩheo marũa na ngĩũka kanitha wa PCA wĩ haha Bahati. Na ndĩ o kũu kanitha-inĩ wa PCA ndĩ Bahati, Ngai nĩanjĩraga nĩrĩo anjarĩirie akĩnjĩra thiĩ kanitha warĩ Uhuru. Haha Uhuru nĩ barabara-inĩ ĩyo ya kuma Jericho supermarket. Tũgĩthoma hau, Ngai agĩcoka akĩnjarĩria, akĩnyonia ndungata yarĩ ya mũtumia mwerũ, akĩnyonia oka harĩa mahali Jerusalem, ũkĩambata tũrathiĩ na haha Maringo. Hau nĩho okire akĩiga kanitha. Ngai akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ harĩa, nake hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ okaga, ngĩthiĩ handũ hau na ngĩtungatanga o hau. Nĩ ndatũmagwo rĩmwe tũgathiĩ kanitha kũrĩa Mũtomo, na ndĩ hau ningĩ Ngai nĩanjarĩirie akĩnjĩra nĩ ndĩrenda ũthiĩ Nairobi ngonio ndungata ya mũndũrũme. Ngai anyonagia nginya ũrĩa ekĩrĩte gacati ya cream na gathuti karĩ ka green, ka light green. Ngai akĩnjĩra ndĩrenda ũkĩre ũthiĩ harĩa tea room, na wathiĩ kũu nĩ ũkwanjia kũndungatĩra. Hĩndĩ ĩrĩa nĩ ndaikarire ũndũ kanitha-inĩ ũũ, ndathiĩ kanitha-inĩ rĩ, Ngai akanjĩra ndakwĩra ũkĩre. Ngĩoya magũrũ makwa na ngĩthiĩ tondũ Ngai nĩahete direction, na ndĩ kũu nĩguo ndanjĩrĩirie gũtungatĩra Ngai. Ordination yakwa as evangelist ndaordainirwo mbere 28, ya pastor ndaordainirwo 2010, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Na ndĩ kũu ndathire ngĩtungataga, Ngai ndatokire ngĩtũmwo kanitha Ngong'u kwarĩ 2009, kũu ngĩtungata nginya 2015. Na Ngai nĩ wanjarĩirie akĩnjĩra nĩ ndĩrenda ũkĩre ũthiĩ mwena ũyũ wa Gĩthũrai. Na hĩndĩ ĩyo Ngai anjĩraga ũguo 2014, Ngai anjĩra ũkĩra ũthiĩ. Na hĩndĩ ndarigagwo ngũtiga kanitha atĩa nĩgetha thiĩ nyanjĩrie kanitha ũngĩ. No rĩmwe nĩ gwakinyire handũ magũrũ makwa makĩremwo, ngĩigua nĩ ndĩraremwo nĩ gũthiĩ. Ndanyita magũrũ makwa ndĩmahoere nĩgetha hote gũthiĩ. Ngai akanjĩra nĩ niĩ ndatũmire Jona, ndakwĩra ũkĩre ũthiĩ Gĩthũrai. Na Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo anyonagia barabara ici ciakagwo cia Thika Road, na ndonaga andũ magĩkua mũno. Ngai akĩnjĩra thiĩ wĩrage andũ akwa mahoyage na Psalm 130, na ũrĩa wothe ũrĩhoyaga na Psalm 130 akiumaga na agĩthiĩ, niĩ ndĩ Ngai nĩ ndĩmũhonokagia. Na Ngai nĩ anyonagia atĩrĩrĩ atĩ andũ aingĩ, Ngai akanjĩra andũ aingĩ kũrĩa nĩ mahana mĩtũngi ĩtarĩ na kĩndũ. Ngai akanjĩra kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ thĩinĩ wao. Na Ngai nĩanjĩra nĩ ndoragia Ngai atĩrĩ Mwathani ona kũndũ kũu gũkĩrĩ na hunjia. Ngai akanjĩra andũ aingĩ mahana mĩtũngi ĩtarĩ kĩndũ, kiugo gĩakwa gĩtirĩ thĩinĩ wao. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ waku, ona rĩrĩa magerio moka nĩ ũrũgamaga na kiugo, nĩ wonaga hinya wa Ngai. Na nĩ ndakĩhũrire bishop ũcio ndarĩ rungu wake thimũ, na ngĩmwĩra niĩ Ngai nĩanjĩrĩte njũkĩre nĩgetha thiĩ mwena wa Gĩthũrai. Akĩnjĩra ngĩmwĩra tũme mũtungatĩri, na tũkĩaranĩria, na nĩ wekire ũguo na niĩ ngĩgĩũkĩra take step, na ngĩthiĩ na ngĩkĩanjĩrĩria kanitha ũngĩ. Wĩna kanitha nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũritũ, no Ngai augĩte rĩ no nginya tũmũtĩe tondũ we nĩ mwĩhokeku. Na ngĩgĩtĩka step 20 rĩu ndanjĩrĩria huduma ndanjĩrĩrie 2015 kũu kĩndũ August, ngĩthiĩ na ngĩhingũra huduma hau, na ngĩthianga na mbere ngĩcoka rĩu ngĩanjĩrĩrie kanitha. Ngai nĩanjĩraga atĩ nĩ ũkanjakĩra handũ harĩa
na Ngai nĩ atũmire mũndũ hau ndĩ kanyũmba-inĩ kũu thoko yakĩtwo harĩa Zimmerman. Ngai nĩ anyonagia atĩ niĩ ũkanjakĩra handũ harĩa ũgĩũka mũndũ o hau kanitha-inĩ mwene rĩu karumu karĩa twaikaraga agĩũka hau akiuga ndĩrerirwo nyũmba ciakwa ciĩna andũ akĩthiĩ ngĩkĩmwarĩria tũkĩaria nake akĩnjĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ nona harĩa hau nĩho ndĩrenda ũthiĩ wake kanitha o ta ũrĩa Ngai augĩte na ũguo noguo gwathire na tũgĩthiĩ tũgĩaka kanitha ona tũrĩ andũ anini Ngai witũ nĩ ekire ũndũ mũnene na tũgĩaka niĩ matukũ marĩa ngoretwo rĩ Ngai nĩwe ũndongoragia nĩ anjĩraga ũrĩa ngwĩka na rĩu Ngai nĩ anjaragĩria kwa 2027 ririkanaga nĩ ndathiĩte hĩndĩ ĩrĩa tũthire Kĩbakĩ twarĩ Ngurunga na twĩ Ngurunga rĩ Ngai nĩ anjarĩirie na mũgambo akĩnyonia ũrĩa gũkũhana na ũrĩa gũgũkorwo na haro na nĩ anyonagia mũthamaki ũyũ gũcagũrwo Kĩbakĩ no nĩ anyonagia gũkorwo na haro nene na Ngai nĩ anjĩraga ĩra rũrĩrĩ rũrũ rwaku rũmathie niĩ nĩ Isiraeli na ngĩonio kwĩna haro nene ora twauma Ngurunga nĩ nderire andũ acio niĩ Ngai ũrĩa anyonia ndege andũ magĩkuo magakua na nĩ no ũcio araigire na Ngai anjĩra Kĩbakĩ nĩ akũhotana no Ngai nĩ gwacokire gũkĩrwo haro Ngai nĩ anjĩra ũkĩra ũthiĩ hema-inĩ wĩre andũ aya maho mamathie niĩ no Ngai nĩ anjĩra bũrũri wa Kenya nĩ hinya mũno andũ gũkauma hema-inĩ o nginya rĩrĩa bũrũri wa Kenya andũ makahera na macokerere Ngai na nĩ gwakinyire hĩndĩ Ngai akĩndũma ũkĩra ũthiĩ kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩyo Ngai anjĩra njũkĩre thiĩ kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya rĩ it is about 2019 na ndambio 2018 ngĩtũmwo Murang'a ngĩonio mbura yurĩte na nderwo nĩ Ngai it will be desolated na ngĩũkĩra ngĩthiĩ Murang'a na ndathiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Mwangi wa Iria ngĩthiĩ Murang'a nĩ ndahunjirie gũkũ Kĩmũnyu thoko ĩtagwo gĩtagwo atĩa gĩthoko gĩkĩ Kĩmũnyu Makũyũ ngĩhunjia Makũyũ na ngĩmera moe Ngai nĩ gũkura gũkũ na nĩ ndonaga gũkĩmomoka na Ngai nĩ anjĩraga ĩra andũ aya mamathie niĩ Ngai nĩ nyonaga kũrĩ na andũ metukanĩtie ngiuma kũu gĩthika ngĩmo mũthenya ũcio ngĩhunjia kũu ngĩmera macokerere Ngai nĩ gũkũmomoka na Ngai arauga mathaithe Ngai anjĩraga it will be desolated ngĩhunjia kũu ngĩthiĩ Kangĩma na ngĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ rĩu 2019 Ngai nĩ anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngwenda ũthiĩ kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya wĩre bũrũri wa Kenya andũ mahere Ngai nĩ anjĩraga andũ aingĩ mũno nĩ maremeire Ngai anyonagia gakundi kanini akanjĩra andũ akwa nĩ gakundi kanini karĩa gatehĩtie koguo Ngai arauga andũ aingĩ mũno nĩ mehĩtie mbere ya Ngai na niĩ ndatekire step na kwĩ 2019 mweri 12 Ngai nĩ anyonagia hĩndĩ anyonagia nĩ ndonagio bendera cia mabũrũri ngĩtũmwo Tanzania na ngĩthiĩ Arusha kwĩ 2019 December 12 ndarĩ kũu Tanzania Ngai nĩ andehagĩra mabũrũri bendera cia mabũrũri ngerwo atĩrĩ ũrĩa gũkahana ngonio mbura yurĩte no Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ andũ nĩ mehĩtie mũno rĩu ndoka gũkũ nĩ nderirwo ndathiage kaunti na nĩ thiĩte kaunti nyingĩ o ngĩraga andũ macokerere Ngai the main point to the nation of Kenya nĩ andũ macokerere Ngai na Ngai nĩ anjĩraga bũrũri ũyũ wa Kenya ndĩna kĩrĩkanĩro naguo ũũ bũrũri nĩ wa kũmathia niĩ Ngai bũrũri wa Kenya ti wa kawaida ũrĩa andũ meciragia na hĩndĩ ĩyo nĩ nderagwo atĩ hĩndĩ ya ngacemania na President Uhuru nĩ ndĩmwĩre ere bũrũri wa Kenya ũhere macokerere Ngai na Ngai nĩ anjĩraga bũrũri wa Kenya ti bũrũri wa gay kana lesbian bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa kũmathia na Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ makanitha merwo marejiste werũ na hĩndĩ ĩyo Ngai anjĩraga kanitha makĩrwo marejiste werũ rĩ Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ gũkorwo nginya makanitha ma kĩroho matigakorwo makĩendekana na ngonio atĩ makanitha marĩa ma tene nĩmo magakorwo makĩrwo nĩmo makwendekana na ndonaga andũ makĩhũrwo kĩboko ndonagio mũndũ wenjetwo njuĩrĩ na ngero ũũ nĩ etĩkĩrĩkĩte no andũ nĩ meragwo thiĩ kanitha ũyũ no andũ nĩ maregaga koguo Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ no twakinyira hĩndĩ ya corona tondũ Ngai nĩ anyonirie atĩ nĩ kĩnyamũ gĩoka kĩarĩ na mĩcare ngĩona kĩuma iria-inĩ gĩoka gĩathingithia mabũrũri na hĩndĩ ĩyo gĩathingithagia Ngai nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo President Uhuru nĩ atirie andũ arĩa megũthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa kanitha tondũ rĩu mĩrimũ nĩ ũkĩingĩhire rĩ kanitha nĩ getha ũcoke ũhingwo no Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ kanitha wakwa wĩ mbara-inĩ ndarehagĩrwo kanitha witũ ngonio Jesu Kristo ambĩtwo hau mũtharaba-inĩ
na hindi ndo na Jesu Kristo ambetwo mutharabaini ri Ngai ni anjiraga kanitha wakwa wi bara-ini riu ngireherwo President Uhuru haria Times Tower ndonaga ta metha teno no ni hari na metha na riu ahunjia mokaga mari uhoro wa kanitha nigetha kanitha ucoke ohi no Ngai ni anjiraga ati ni ndaiguire murumo wari munene muno murumo ucio ndonire waharukia ahunjia cio mathiaga kwari uhoro wa kanitha makiharukio goko thi ngĩigua ahunjia merwo arai raini andikai wira uria ni ndamutumire murutage andikai mawira uria ndamwirire murutage no riria ahunjia marandika gutire mundu ono mwe wahotaga kwandika andu mandika mato gutire angimeranaga nyandikira no gutire wahota Ngai akinjira atiriri gutire mundu ungihota kwaria uhoro wa wira wakwa uri ungihota kwaririria uhoro wa wira wakwa ri ni uria ni nditumire tondu mundu ndamutuma athia akauga ni ndi Ngai ndauga Ngai ni anjiraga ati andu ani ndimahete hinya na authority na mena hinya wa kurugama koguo mubango wa Ngai ndwari kanitha wake hingo ni tondu mutungatiri ni ahetwo hinya na wathani na Ngai ni uraire ndirikanaga akinjira anyonagia mutumia ungi woka kanitha akanyonia mutumia ucio na thina muingi Ngai akanjira ati ukirwo thio umuhoere no ri ndirwo thie ngahoera mutumia uyu ri kaire ndirona ndaingira kanitha-ini ni ngunyitwo Ngai akanjira warega guthi kumuhoera ndagacoka kanitha na ndirenda ngwira uguo niguo gwathire ngimuhora ngimuria ngakupana atia Ngai ni aranyonia we uma ukigieka muno na Ngai aranjira thie ngoho no tuguthie atia na ni tukunyitwo na kanitha no hingirwo akenjia pastor na ndirona angikwira uhoe no ndurenda ngimwira ati ni twathie haria ni ndonio ni Ngai ndathie ni ngonyi koguo ni ndiathire mubango wa Ngai ni anjiraga atiriri bururi wa Kenya atungatiri manyitane mathaithane bururi uyu Ngai ni arenda atungatiri marugame mathaithanire bururi wa Ngai tondu Ngai ni amahete hinya na wathani na marugame mathaithanire wira wa Ngai tondu mangirugama no hoyo wa kuregister Ngai ni anjiririe atiriri andu ni magekora makiingira mwena utari mwega uregister wekora ingira mwena utari mwega no Ngai ni anjiraga aria mari akwa ni ngamariria ni ngienda kwaria na mutungatiri wothe o kuri ari ngwire ono waigwa no gukuregister kanitha ni wagairwo ni murugame muthaithe Ngai tondu Ngai anjiririe aria mari akwa ni ngamariria na Ngai ni akamahe direction nego gukinya handu mukore muigwe atiriri kanitha ici akiro igikoro ikwina thina na kwiro kanitha iria ciare cia kiambiriria ndonagio PCA ngonio Baptist na ngonio kanitha ici ingĩ cia kiroho icio nicio twikire cikuruta thie guthira mbe koguo ngwenda kwarira mutungatiri wothe kuri ari ni ihinda riaku ukire uthaithe Ngai tondu ni ona ngwanjia guka TV-ini kwende Ngai anjaragirie ni uri ukira ni ugukorwo ugithie TV-ini ni nyamba kuhoya Ngai nigetha Ngai andungarie ndikeke maundu makwa koguo ri ihinda ri turujite kanitha andu ni mekwenda mathaithe Ngai nigetha Ngai amatongorie na ni kwende gwakinyire Ngai ni otoria ibuku ria Ezekiel 37 rirauga ati Ezekiel akioyo ni roho wa Ngai na akiona atwaritwo kundu kwari na mahindi moru na leo Ngai amuragia ati urona ati akauga ndona mahindi momu ni ndonire njohetwo ngiona ndaigwo kuria Isiri na hindi ndonaga ndesiri ri Ngai ni anjiraga andu aya ni meguciarana muno ngona mathere mete bururi wa Kenya na Ngai ni anjiraga atiriri ni gukinya handu na andu a Kristo matigukorwo makienda Ngai matigukorwo makienda guthii kanitha na kiugo kia Ngai gigukorwo gitari thiini wao mage gukinyotera makorwo matirenda guthie nyumba-ini ya Ngai andu matagukorwo roho wa Ngai ugukorwo athi nginya kuhoya matigukorwo makihota kuhoya na ni nda maundu maria mothe Ngai anjiraga ni njiraga kanitha witu na ngamera Ngai ni aranjira ni gwakinya handu andu matigakorwo makihota kuhoya matigakorwo makienda guthie nyumba-ini ya Ngai andu matagakorwo na makienda Ngai uguo niguo Ngai anjiraga Ngai akanja roho ucio ni gukorwo gitawara muno na rimwe Ngai ni andumire nyama kimana ngithi na ngithiuruka Ngai anjiraga ni gwakinya handu gukauma andu menja moke maiga mawira Nairobi no amawira maya na andu cio ndonaga ati mambararia kigongona kiao no andu aya ngiri matirahoya Ngai o mathiga makahingura wira kaida no acio mbere mundu aingire wira-ini wake ni ahoya no nagio ati ni kiundu kia mbarario mawira mao magatherema no ma Kristo ri magacoka thi ngirwo atiri tathio umere mama thie ni Ngai tondu gukinya handu andu manjie kumagara mahinge mawira mao
mundu akendia duka yake akahinga wĩra na akaumaga na agathi mawĩra manja no nĩ nderagwo nĩ Ngai ta thiũrũrũka gũkũ kĩmeraga atĩ mama thiĩ niĩ Ngai tondũ ti mũbango wa Ngai andũ a Kenya maume Kenya mathi makaruta wĩra na nja Ngai anjĩraga nĩ niĩ ndĩ na nja na bũrũri ũyũ na before mahinge mawĩra na maumagare rĩ mere mama thiĩ niĩ Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye handũ hau tũkinyĩte nĩ ũndũ andũ matirahoya Ngai tondu Ngai arauga niĩ nĩ ndĩ na nja o tũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Exodus 7:14 iugaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ mũngĩhoya nĩ ngũmũigua na mũhere nĩ ngũmũthikĩrĩria na nĩ ngũmũigua ndĩ igũrũ ndĩmũrekere mehia manyu na ndũme bũrũri wanyu ũthereme Ngai anjĩraga nĩ niĩ ndĩ na nja na bũrũri wa Kenya tũngĩmatha Ngai na Ngai anjĩraga bũrũri wa Kenya o ta ũrĩa Nineve yathaithire Ngai makihoya Ngai nake Ngai akĩmaigua ũguo nĩguo Ngai arenda bũrũri wa Kenya andũ mamathie Ngai ũguo nĩguo Ngai arenda bũrũri wa Kenya Ngai auga nĩ niĩ ndĩ na nja na Ngai anjĩrire andũ aya mere atĩrĩrĩ mangĩgathiĩ nja rĩ mere mamathie niĩ tondũ ona kũu nja nĩ gũgakinya hĩndĩ gũkorwo na thĩna makageragia kuma kũu maremwo nĩ ingĩkũhoera we mwana biashara tondu Ngai nĩ ndũmaga nginya ngathiũrũka nginya gũkũ bara-inĩ ngĩraga andũ atĩ nĩ gũgakinya handũ nĩ mũkamomorerwo mawĩra manyu Ngai aranjĩra ndĩmũhoe na Ngai nĩ anyonagia nginya nyũmba andũ makĩmomorerwo nyũmba ngerwo nĩ Ngai nĩ mamathie andũ nĩ kuma maumĩte njĩra-inĩ ciakwa na nĩ ndonagio ndĩ na bendera ya Kenya ngĩthiũrũka ngerwo nĩ Ngai thiĩ wĩre andũ atĩrĩrĩ repent you are suffering because of your sin mathĩna marĩa tũragerera nĩ tũkũhĩa twĩhĩirie Ngai mathĩna marĩa tũragerera nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai twagĩrĩirwo nĩ gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai na Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩ nĩ gũkinya handũ kanitha wothe ũtarĩ na mũthingi wa Ngai Ngai arauga nĩ agũka kũweheria na ndonaga rũhuho rũoka rũkahurutana ngona kanitha nĩ weherio ngona mũtungatĩri auma nĩ ndonaga nginya ngĩmena cati cia papo ngoria Ngai nĩ kĩoe uma kanitha-inĩ wake Ngai akanjĩra nĩ kanitha wothe ũtarĩ na mũthingi wakwa nĩ ndĩroka kũweheria na hĩndĩ ĩyo ndonaga kanitha ũcio ũtarĩ na mũthingi nĩ weherio rĩ nĩ ndonaga gwakinya handũ andũ macokanĩrĩra atĩ no speaker ciĩkĩragwo andũ no gũthaitha marathaitha Ngai ngona atĩ andũ marathaitha Ngai magathaitha Ngai ngareherwo andũ aya meyohaga itambaya ngona andũ mathaithĩte Ngai no nĩguo korwo nĩ andũ tangĩmona nginya mũico andũ no gũthaitha marathaitha Ngai nĩ ekũrehe revival andũ mathaitha Ngai na macokerere Ngai koguo kanitha wa Ngai nĩ mũkwenda mũhoe wewe ona tũtathiaga kanitha no kaigua ngoro yaku tetarenda coka magũrũ-inĩ ma Ngai tondu tani tũthome kiugo gĩkoragwo kĩ Exodus 20 inyanya gũkũ nginya 11 Exodus 8 Exodus 20 kwanjĩria hau inyanya haya thama 20 mũharika inyanya ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6 no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wanja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo na mĩthenya 6 no akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ mekĩrĩire mũthenya wa Sunday magakorwo magĩthiaga njĩra ciao na Ngai akĩnjĩra kũrĩ andũ maregaga gũthiĩ kanitha-inĩ rĩngĩ mũndũ akauga mũhunjia ndĩronire o niĩ ndigũthiĩ kanitha niĩ ndĩronire ndigũcagũria Ngai anjĩraga ta mere niĩ ndĩ Ngai ngamatuĩra cira na kĩhoto nĩ tondũ kiugo gĩakwa kĩrauga mũthenya wa thabatũ mũũtĩe muthenya wa thabatũ ti wa kumagara ũthiĩ njĩra ciaku muthenya wa thabatũ ti wa gũthiĩ wĩra waku kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ muthenya Ngai Jesu mwathani arutire wĩra thikũ 6 naguo muthenya wa mũgwanja rĩ nĩguo muthenya ũrĩa ahurũkire muthenya ũcio nĩ muthenya mwamũre nĩ muthenya wa kũmathia Ngai kuma rũcinĩ nginya 6 wagĩrĩirwo meciria maku na ngoro yaku mwathani
Ngai akenjera ta mere atirira matathiaga kanitha nie ndi Ngai ngamatuira cira na kihoto ni tondu muthenya ucio ni muthenya mwamure muthenya ucio ni muthenya wa Jehova muthenya ucio tu wa kuruta wira waku muthenya ucio tu wa guthie thabari ciaku ona mundu uria ungikorwe mugeni bururi-ini witu ona mundu uria ungikorwe mugeni gwaku ona indo ciaku ciothe muthenya ucio ni tuutiage andu riria marahe ohoro ri ni maonaga atiriri ati turerwo maundu na makaga kuigua kiugo kia Ngai kirauga ati nie ndi Jehova Ngai aja kiugo nini nie Ngai ngamatuira cira na kihoto na gutire undu ona umwe ukarugamia thoma ibuku riu ria Exodus 8 Exodus 20 wanjiririe 8 nginya 11 tariu umuthi rucini thaa 11 Ngai ajariria na nyoni atiriri andu aingi ni marathie TV-ini no nguonaga handikwo ati attention ati andu ni marathie TV-ini na ni marahe andu ujumbe wakwa na riu nie na indo no ni ndokira ndiharirie nigetha thie Ngai anjira mena ujumbe o umwe andu manjokerere na andu mahere mehia mao macoke kuri ni koguo Ngai ni arona ni muraheo ujumbe Ngai ni arona ni muraheo kiugo kia Ngai we hau we na nduthiaga nyumba-ini ya Ngai we hau we ni wegwatagia ati muhunjia waku we hau we ni wegwatagia kanitha Ngai arakwira atiriri ngagutuira cira na kihoto leu ngwenda kumwira atiriri kanitha wa Ngai andu mekwenda mathaithe Ngai na hindi no mbure irauraga ri hindi ria ndathaithaga Ngai tondu nie kuri wari muthenya ta Monday ucio wari wa mweri wa 5 nie ngithaitha Ngai ngihoya Ngai uguo ri nie ndareheirwo ati ni ta hindi ya Noa na hindi yo ya Noa ri ati ndonire kwahatwo ndonaga mahiga matheri no riu ni ndonaga magogo no makoragwo guku riera-ini na ni to ndaroka guthie Tuesday niguo ngoragwo kanitha-ini niguo ndaiguire uria mahiu kuhana no ni ria ndathaithaga ndacokire ngithaitha Ngai mwathani mbura ni iraura ngiwa Ngai mwathani ndakuhoya ririkana andu aku no mahonokie nie Ngai anjiririe atiriri okira ndariyo na githungu imwe Ngai aragiria nginya mundu na githungu auga yothe ni amenyaga ni uku understand nderirwo atiriri go and tell my people to repent or you die with them na ngirukira uthie mai mahiu na Naivasha na ngiukira na ngithie mai mahiu na ngimera Ngai aramwira muhere na ngirwira andu aya mai mahiu maundu macio maronire it will be desolated tell them to repent Ngai arenda andu mahere na hindi o Ngai akunjiraga atiri ni ndirona andu marahe ohoro ujumbe ni marerwo na ujumbe uria marerwo ni ujumbe uyu umwe andu marepent ta bururi andu macokerere Ngai no andu ni maramera no gutiri undu andu maratekitike step na Ngai rimwe hindi okwa mumuragwo rimwe ndatumirwo ngomu hindi o ndanagio makeherio thoko yao no andu acio ni maregaga Ngai ni njiraga atiri hindi andu maramumurerwo thiu mere atiri ni gukumomorwo tondu andu mahoyaga tuhoyaga Ngai ta kawaida mere no nginya ngoro ciao ciambe cinyende koguo ni kuri maundu tuhoyaga no kuna ihinda ri turahoya ithuĩ ta kawaida tukahera no Ngai arauga atiriri no nginya ngoro citu kwanza ciende Ngai tutige kuhoyaga Ngai tari kawaida maundu tutuite ta kawaida kuhoya tukahoya no kawaida no nginya ngoro citu ciambe ciende Ngai na tukimathia Ngai tumumathie tutuite itua kuhonoka tiga gutua o kawaida guthie kanitha tiga gutua o kawaida kuri na Ngai we matu-ini onaga ngoro citu akona honokio wako mutwagirirwo ni kurugama na uthingu na Ngai atuiguire tha na tutaithie twende Ngai na ngoro citu ukihoya tiga kugwetwo ni kuraripentwo ri uge mwathani ndekera Ngai ni arenda tweherie o kawaida tutue itua ria gutiga mehia tutue itua ria gutiga uremi tutue itua ria kurugama tondu Joshua raugirie atiriri nie na nyumba yakwa gutungatira Ngai riria honoka na utue itua tondu Ngai we ni mutheru nimwe ndathaithaga Ngai ndi mbara-ini ndari mbara-ini nene muno na ni ndaigua rimwe ni nginyite mwisho na ngauga nie ndaigua ta ngutigana na wira nie njike atia njarie wi no Ngai ni andeheirie atiriri akinjira atiriri nie ari ni aingi muno njitite no ari athurite ni ani no ni ndonire ndoyo ngiona riu ati ndi matu-ini na ni kundu kou ni kwega moigua uguo kwiragwo ni kwega na ni ndonaga kundu kwahanaga ta gakiri ndonaga andu mekite nguo njeru mainamagirira
makama no nĩ ndonaga andũ makĩanjia gwĩtwo ngĩra Ngai niĩ Mwathani watũmire menye kaba ingĩarekire njikare office watũmire menye ũhoro wa kanitha kĩroneki niĩ ndikwenda ũhoro wa mbara Ngai gweta ngwĩra Ngai nĩ gwenda gũco no ndonire andũ manjia gwĩtwo na marĩtwo meraini-inĩ na hĩndĩ ĩyo andũ maretwo na marĩtwa rĩ gwĩtagwo mũndũ oka haha mbere ngona mũndũ ũcio nĩatuĩka mwana ngono cio rothi mwena wa ũthamaki wa Ngai ũcio ũngĩ agetwo nĩ gwĩtirwo mũndũ wathiomaga athiomaga ũguo kaigua nĩ kũrainaina no ndanyihi kĩrwo ũcio rora akĩrwo mwena wake nĩ wakwa mwa koguo na ngĩthiomaina-inĩ atĩa no nginya ũngĩkorwo ũtuĩte itua no nginya ũngĩkorwo na ũthingu ũrenda kuga kũrĩ andũ mena iheo itigĩtwo irĩ ho no Ngai ndarĩ ho yo ũngĩkorwo we mũhonoku andũ magĩtuĩte maũndũ nĩ kawaida we mũhonoku no nĩ ũreka maũndũ marĩa me makiki tũrĩ ahonoku no nĩ wĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire ndĩraga kanitha atĩrĩrĩ Tuesday na Sunday Mwathani ũrĩa aratwĩra tũhere na tũikare na ũthingu na tũikare njĩra iria ciagĩrĩire rĩ nĩ tondũ mũrĩa mũtheru no Ngai nĩ twĩhagia nĩ tũrakaragia Ngai na gwĩka atĩa na kũnegena no nĩ atĩrĩrĩ thoma 10 commandments ta thoma wathoma ya mbere ũmenye kaũndũ gaka nĩ njĩkaga nĩguo ũngĩenda kũmenya ũgathoma kaũndũ gaka Ngai kaugĩte atĩa ndũgekiona na gaka nĩ njĩkaga ũkamenya ndigũcoka gwĩka ũguo ũgathoma ĩrĩa ĩngĩ ũkona atĩrĩrĩ rĩu Ngai endaga kũnyonia atĩa ndige gũtinda ngĩmaka nĩguo tiga gũtinda ũkĩmaka nĩ kũringana na kũnyiha ũthamaki ũyũ wa Ngai twĩragwo nĩ arĩa makanyia ta ciana koguo twahonoka rĩ tũtige kũhonoka gĩ kawaida we mũndũ nĩ ũĩ ũrĩa ekaga mũhonoku githĩ tiguo koguo Ngai witũ nĩwe ũtũĩ ngoro citũ Ngai witũ nĩwe ũtũĩ ũhonokio witũ Ngai witũ nĩwe ũĩ marĩa wĩkaga tondũ Ngai witũ aragwo nĩ onaga nginya marĩa marĩ thiri-inĩ Ngai endaga kũnyonia atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũkĩmaka ũthamaki ũyũ rĩ nĩ wa arĩa makanyiha ta ciana na hĩndĩ ĩrĩa ndendaga kũrora na hau ũguo nyone rĩ niĩ ndeyonire ndĩ gĩtanda-inĩ ngĩruga hihi akegwathia atĩa rĩu ngwendaga kuga atĩa mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩno ndĩrahoyaga nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũgomo rĩ ndahoya hĩndĩ ĩno andũ maragomaga rĩ niĩ ndathaithire ngĩthaitha Ngai Ngai aheire Jeremia 5 Jeremia 5 the whole chapter Ngai akĩnjĩra ũũ nĩguo ũhoro tondũ ndahoya Ngai Mwathani ndambire ngĩreherwo niĩ ndokĩra rũcinĩ rĩ kwarĩ kĩndũ thaa 4 ũguo ona ndĩnyuĩte cai njikarĩte ũguo ngatoro kanyita ngarigwo nĩkĩ toro ranyita no nĩ ndakorire ndakoma ũguo ngĩonio atĩ andũ marora andũ acio magĩthiĩ mĩgomo na niĩ no gũtuire ndaturirie maru ngĩanjia gũthaitha Ngai nĩ ndathaithaga Ngai rĩ ndaheirwo Jeremia 5 ngĩrwo ĩno nĩyo nĩkĩo kiugo kĩa bũrũri wa Kenya no nyende tũthome hanini Jeremia twambĩrĩrie harĩ ĩmwe twanjĩrie hau ĩmwe tũthiĩ nginya cigana twambe tũkinye 3 coka nĩ tũgũthiĩ hau 5 na kĩrĩa tambatai na mũikũrũke barabara-inĩ ciothe cia Jerusalem mũrore na mũcarie na mũtuĩrie iharo-inĩ ciakuo hihi mwahota kuona mũndũ ona ũmwe wĩkaga maũndũ ma kĩhoto kana akarũmbũiya ũhoro wa ma muona mũndũ ta ũcio nĩngarekera itũũra rĩa Jerusalem ona gũtuĩka nĩmehĩtaga makoigaga atĩrĩrĩ ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo kwĩhĩta kwao no kwa maheni we Jehova githĩ maitho maku ti ũhoro ũrĩa wa ma macaragia wamaringire iringa no matigana kũigua ruo wamahehenjire no makĩrega ũtaarani ũcio momirie ithithi ciao gũkĩra ihiga makĩrega kwĩrira ũguo nĩguo Ngai anjĩrire tondũ ndĩrahoera andũ nĩkĩ mũgomo ũrĩkũ mũgomo ũyũ Ngai ririkana mũno honokie ciana Ngai akĩya ta cũthĩrĩria kiugo kĩu kĩratwĩra atĩ ta wĩrorere kana street-inĩ na kũrĩa guothe kũrĩ na kũrĩa andũ marĩ kana kwĩ mũndũ ona ũmwe ũreka wega Ngai witũ we mũkĩrora andũ we ndũngĩona mũndũ ũrehia no Ngai ũrĩa wonaga ngoro na akona nĩ arona andũ maũndũ marĩa mareka tarĩu kwĩ hĩndĩ nderagwo nĩ Ngai ũkĩra ũthiĩ Nairobi ngonio ngerwo nĩ Ngai nĩ ndĩrona roho wa ũmaraya thiĩ wĩre andũ matige ũhoro wa ũmaraya rĩu Ngai aroria atĩrĩrĩ ũngĩcũthĩrĩria kũndũ gũkũ rĩ nĩ ũrona nginya njĩra-inĩ nĩ ũrona kwĩ mũndũ ona ũmwe ũreka wega Ngai amacũthĩria andũ mareka maũndũ matagĩrĩire maũndũ mena magigi na arauga atĩrĩrĩ kũngĩkĩoneka mũndũ mũthingu rĩ ithe tũngĩhonokie Jerusalem kũngĩkĩoneka andũ mehokete Ngai rĩ ithe Ngai twahonokie noguo noguo Ngai erire Iburahĩmu kũngĩkĩonekana
mundu muthingu no honokie Jerusalem koguo bururi wa Kenya tungikioneka andu athingu Ngai ni agutuhonokia na ni njui Ngai ndagite matigari make tondu oroguo auga gakundi gake ni andu anini muno na undu ucio Ngai anyonagia maita macio ndonetio maita matatu na hindi niguo Ngai anjiraga atiriri hiyo 2019 thiuruka kaunti ciothe mere nigukaura mbura itari yaura niguo nderagwo ni Ngai na ngona mbura yurite igoka igakua andu ngona miti na Ngai anyonagia atiri hindi yo mbura we kaura itari yaura ri ndonagio atiri maundu macio ni makonwo ni mataifa ngona ni kuri andu maroya maundu na video makonanio mataifa uria mbura ekaura na nigo geje thiwire andu nigukubo thie kaunti ciothe ukiraga andu nigukaura mbura itari yaura tau ona Kirinyaga ndari ku thiga mutumia mwe augire atiri ketweterere noguo andu meragwo ni Noa na nie ne thiurukite kaunti nyingi almost 15 ngiraga andu tau Ngai ni anjirire uhoro wa guthie Mombasa ora indo ndatumagwo Tanzania ndonagio Tanzania kurite mbura na ndonagio nao kou andu makuite mai no matirahota kumahonokia riu kiugo kia Ngai kiratwira atiriri tatoma hau ithano ni undu ucio ni nguthie kuri atongoria ngaraniria nao ti theru acio ni moi njira ya Jehova na makamenya uria Ngai wao endaga no riri othe mari hamwe ni moinangite icoki riao ria ngingo na magatua mikwa koguo Ngai auga ati ni nguthie kuri andu aria atongoria kanitha kuri atongoria bururi na ni mahetwo hinya na wathani neguo no Ngai auga ati ni moi uhoro wa ma na ni magutiri mundu to uhoro wa ma gutiri mundu to yatiriri Ngai angienda ati na ni undu kundu kutangiendekana no Ngai auga andu acio ri ni komio mometie ngingo ciao matirenda kuigua na handu uhoro wa guikara na wihokeku koguo Ngai akona ati ni maturaneirwo Ngai arona andu aingi ni twituraneire tutithaithe Ngai ta bururi tutithaithe Ngai tondu Ngai hindi njiraga atiri ukora na muthamaki ni umwire ere bururi wa Kenya andu maherere na ni ngahonokia bururi na niguo Ngai acokirie akinjira atiriri ati President Uhuru ni atumirwo anabii akirwo ira bururi wa Kenya uhere no we akirega Ngai akinjira ni atumanirwo anabii akirwo ira bururi wa Kenya andu mahere akirega ona handu hau tari hega tauni ona ine ndandiki nguonda mwe wa tano ri ndaukirire nderwo ni Ngai twathie wire andu mahere kana okui hamwe nao orahoya andu maigirwo tha ni Ngai na maono Ngai akinjira go and tell my people to repent or you die with them ndathia kanitha ngimakaga ngiinaina nginya ora twathia mathiko ma maika ngigwa nie ndiguthie ingithie ndiko thina-ini koguo Ngai niki undu uyu ni undu muhuthu uguo ni undu serious ni undu andu maranidi guthaitha Ngai na Ngai arenda bururi wothe Ngai aja kila county watu watubu andu macokerere Ngai na Ngai ni anjiraga atiriri ni anjiririe atiriri hindi no President Ruto mathurwo na hindi no mathurirwo gwi 2022 ri magioka January ndona yo ni Ngai bahasha cibangitwo envelope cia brown na ndona yo ati atungatiri metereire matwarerwo Thanksgiving no Ngai ni anjiraga thiwire president ici mbeca ti cia kanitha wakorwo ni mekwenda gutwara ri matware cia mushara wa na Ngai akanyonia ira atungatiri ici mbeca ti cia kigongona nindiciregete no ni ndikana mwanake wa mama kanitha gwitu na ni akoragwo hamwe na ndamwe tajira uri ingihota kuona president ni ndimwire undu uyu nuna hindi no jensi mokira kiugo giki ki Jeremia 5 niho harauga ni Ngai anjega ino ni jeshi yakwa yokirire na undu waku gate mbeca itigeke atia tiekuona nguo itige gutwara kanitha-ini koguo batwaja ha kanitha ni masisitizaga muno andu acio Ngai anje ni nie Jehova ndimatumite ni nie Ngai na Ngai ni anjenagia atiriri ati riria politician mathia hindi me mikutano marumana magathie kanitha-ini moga kanitha-ini ri atungatiri mamaheaga kigongona-ini makarugama Ngai ni anjiraga tera atungatiri kigongona giakwa kineagwo mundu wothe haha ni hatheru mahete kigongona no Ngai ni arenda aria matige kurumana
Heria no thiro na rege mari kure mundu akarumongi. Ngai witu to ni mutheru na ni wa andu othe. Ni arenda andu maikae no thiko. Andu makoro mari ehokeku, andu matige kurumana. Na nikio Ngai atumaga munabii. Nigetha uthie wonye andu aku. No gwo niguo Ngai anjirire ati ni nie nderire Ezekia. Undu wothe ingikamwira age kwira andu akwa. Undu ucio ungikahanika. No wakorwo iguru ria Ngai niguo njiraga undu wothe ngwirite waga kwira andu ugukorwo thiini iguru riaku. Na rimwe nie ngomete ndonire ndoyo ngina ndaikio rungu rwa riri ngiona negetwo bendera ya Kenya ngirwo nui niki giatumire thure Jeremia atuike munabii ni hindi ria ndonaga andu mehitie makehia na ngira Jeremia ndukahikanie Jeremia no ndahikanirie Jeremia ndagirira mutumia tondu Jeremia wira wake wari wa gutumwo na kiuga Ngai kiuga atiriri Jeremia ona kuria kurarirwo ndathiaga ahikarie muturure wa guthikiriria Ngai na niagereire bara ndiritu muno Jeremia gitoa waikio iriba-ini ya mutondo no Jeremia ni akinyaga handu tondu ri Jeremia thia kwira andu ri athi kumahe uria Ngai arauga ri andu mamwira ke utwiraga o maundu maria moru no gu niguo Ngai aranjira ono umuthi uyu niguo andu marauga maru na fia atiriri ke nyumwiragwo ni Ngai o maundu maria moru ke Ngai ucio wanyu ameraga o maundu maria meoru ke atamwiraga maundu mega Ngai atumanaga riria ona andu ni mehitie nigetha andu amacokie kuriwe na nigio kiuga Ngai kiuga thiini wa Jeremia inya atiriri mungikorwo ni mugucoka iyo riu okai kureni Ngai ni kwenda endete andu nikio Ngai atumanaga tondu ndarenda mundu ono mwakora weta wiyuria atiriri gakundi gaka Ngai arauga kanini nderaga andu akanitha ati nui gakundi kau ni andu anini ona gukira uguo muigana nui Ngai aranyonia ni gakundi kanini akaja gaka niko gakundi gakwa niko nguhonoki koguo mundu ni agereirwo ni wiyurie na nie ndirikanaga ndaumire gitanda-ini ngituria marungira Ngai Mwathani ndakoya undekere no rekere ciana ciakwa na ndoragia Ngai Mwathani nie ritwa riakwa ri hau gakundi-ini kau Ngai anjirire ukira Ngai ndanjokeirie anjirire ukira uthie Kitui wihire andu aya mahere na ngirwo ukira ukagerere ya thi kagerere no yake ya Machakos ngioni uria wothe nguthie na ngithie nginya ku koguo ndirenda kuga atia Ngai witu ni mutheru Ngai ni mwihokeku na ni kuri iguru rithiago Ngai ni arenda kanitha wake andu meragwo Ngai anjiraga atiriri ira atungatiri hindi ndiragwo wa Jeremia ira atungatiri ndirenda a true gospel andu maheo horo wakwa Ngai anjiraga hindi wathurire Jeremia ati bururi wa Kenya uguo niguo kuhana to uri andu mehitie na ni atiriri ati andu mahayaga andu kiugo prosperity ukeni andu na ni kiuga yarauga ati arona andu aingi kiugo giake gitire thiini wa mahana mitungi tari kindu na ni kiugo kuona mundu auga ati nie ndiguthie kanitha no wakorwo thia kanitha Ngai ni agagutuira wakorwo pastor waku ndakwiraga Ngai ni agagutuira koguo ni ukunidi hoyaga Ngai tiga kuga makanitha mahana Ngai ndagite matigari make ira Ngai akutongorie na njira ya mwire Mwathani ndongoria kanitha uria we wama na kiure turerwo ni atiriri ta ithuĩ turi atungatĩri tuhunjie kiugo kiria kiama andu a Ngai merwo uhoro wa true gospel merwo ni kuri mwaki merwo ni kuri kwihoka Ngai merwo ni kuri gutiga mehia tondu Ngai kwiria njiraga ati ciana cia andu mehitie ngorehegru nginya ciana iria cie cukuru nginya waganu na utharia uria marekira ngonio nguo ciao nginya nyondo ciao tukuo turamerekira inyatha undu ucio ni heanite YouTube ni heanite TikTok gira andu muticokerere Ngai ingicira miaka iri Ngai ni arenda mucenjie na Ngai kwenda kinyiria kinjira atiriri ati riu gukinyite handu ona hatume yani muhirega wa Sera nigu racaria thuri nderu ni Ngai atire ni gukinyite handu riu ndonagia ire tu ati riu arume tio maracaria atumia ni atumia maramacaria koguo andu ni mekwenda macokerere Ngai mundu ni akwenda aikare ta Ngai na ni ukwenda ugathomaga Biblia ona muhunjia waku ri akuhunjiria kiugo kiria uga koragwo na Biblia yako ugathomaga kiugo kiu ukona haria kiri no kiugo kia Ngai riria wagithoma ni gigutaraga ni gikumenyithagia atiriri ni atia kwagiriire gwiko amen wow koguo turendwo tucokerere Ngai tuthie hau God won his people Ngai Jeremia 5:20 nginya 23 ndamenyire twina tiketi dakika 10 Jeremia 5
20 to 23. Anĩrĩra ũhoro ũyũ kũrĩ andũ a nyũmba ya Jakubu na ũhunjie kũu Juda. Uge atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ andũ aya akĩĩgu na mũtarĩ mbuguĩro. O inyuĩ mũrĩ na maitho na mũtionaga, na mũrĩ na matũ na mũtiguaga. Githĩ inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ kũnjĩtigĩra? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Githĩ inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ kũinaina mũrĩ mbere yakwa? Ndatumire mũthanga ũtuĩke mũhaka wa iria rĩrĩa inene, ngĩũtua rũirigo rwa gũtũũra, rũtangĩagararwo nĩ iria rĩu. Makũmbĩ ma maĩ no moyane, no matingĩrũtoria, no mahũyũke, no matingĩrwagarara. No andũ aya rĩ, marĩ ngoro cia rũng'athio na nemi, nĩ mahĩtĩtie njĩra na makora. Nĩ Ngai akĩaria na andũ ake. Noguo nĩguo Ngai anjĩraga indo ndathirũkaga. Anjĩraga rĩu oya speaker na akĩnjĩra rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ matũ na rũtiguaga. Mena maitho na matirona. Ngai akanyonia zige zigoka matirona. Mbura ĩkaura marona no kawaida. Arauga atĩrĩ, Ngai akĩendia kũmonia atĩrĩrĩ, Ngai aratwĩra twĩna maitho na tũtirona. Nĩ mũrerwo maũndũ mũnabii akamwĩra na mũtiraigua. Ndakũhoera Ngai atũhe matũ. Ngai tũhe maitho ma kuona. Mathĩna marĩa tũrona, Ngai tũteithie kũmenya. Ngai agatũririkania atĩrĩrĩ, atĩ githĩ tiwe watemire njĩra iria-inĩ itune, atĩ mũthanga ũgĩtuĩka rũthingo, atĩ ona rĩrĩa maĩ mahũyũkaga matingĩkĩra hau. Akĩmonia niĩ ndĩ Ngai ũhotaga, ndĩ Ngai wĩna hinya. Koguo maũndũ marĩa wonaga me thĩna, Ngai no ahote gũgwĩkĩra rũthingo. Mũthenya ũngĩ Ngai anjĩraga atĩ I am the wall of fire. Nĩ niĩ rũthingo rwa mwaki agitagĩra andũ ake. Koguo nĩ ihinda rĩa kuambe wĩcirie, Aisiraeli rĩrĩa mathiaga, Ngai nĩamatemeire njĩra. Ndahoya Ngai agũtemere njĩra. Ndahoya wanjie kuona hinya wa Ngai, anjie kuona mawĩko ma Ngai. Ngai arauga nĩ andũ aremi, andũ akĩĩgu, andũ mataraigua, andũ mena maitho na matirona. Ngai ũrotũhe maitho, Ngai ũrotũhe matũ ma gũkũigua, Ngai ũrotũma kiugo gĩaku gĩikare ngoro-inĩ citũ. Nĩ tũcokererei Ngai, nĩ tũtuĩkei andũ ehokeku, nĩ tũtige gũtuĩka andũ stubborn, nĩ tũtuĩke andũ mangĩigua. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda, na Ngai nĩ ekũhonia bũrũri. Ngai anjĩrire nĩ niĩ ndĩ na anja na thĩna wa bũrũri ũyũ. Ndaigua ũguo atĩ kĩrĩa nĩ gĩka atĩ nĩ tũgũthoma Jeremia 9:20 kĩrĩa Jeremia 9:23 na 24 ũkinya 24. Jeremia 9:23 na 24. Jehova akuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa hinya, kana nĩ atiga kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ ũrĩa ũrĩ na hinya egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo, ona kana gĩtonga kĩĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩ egathe nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, atĩ we nĩ ataũkĩirwo na akamenya atĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũtugi na agatuanĩra ciira kĩhoto na ngarũmio thingu gũkũ thĩ, nĩ ũndũ maũndũ macio nĩmo ngenagio nĩmo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngwĩciria andũ nĩ maraigua kiugo kĩu, atĩ Jehova arauga ndũkae kwĩgatha nĩ tondũ wa hinya waku, ndũkae kwĩgatha tondũ wĩna mbeca, ndũkae kwĩgatha nĩ tondũ wĩna ngari, ndũkae kwĩgatha nĩ tondũ nĩwona nĩ ũtheremete. He kiugo kiugaga thĩinĩ wa Ezekieli ageni magĩthiĩ gwake, akĩanjia kũmonia ũrĩa gwake kũhana, akamonia indo ciake, akamoingĩria store ciothe. Ngai akĩrakara. Ngai aratwĩra tũtige kwĩgatha. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma wĩgathe naguo no wĩgathire nĩ tondũ wa kũmenya kiugo kĩa Ngai. No twĩgathire nĩ tondũ ũrĩa Ngai ũmenyete Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mũtheru na nĩwe mũthingu. Koguo tiga kwĩgatha na mbeca ciaku, tiga kwĩgatha nĩ tondũ wĩ gĩtonga, tiga kwĩgatha nĩ tondũ wĩna hinya. Jehova nĩ mũtheru. We nowe mwene wagĩrĩire nĩ kwambarario, we nowe mwene wagĩrĩire nĩ rĩmwe nĩ twĩgathaga tũkona rĩu ndĩ mũtongu, rĩu niĩ nĩ theremete, niĩ ndĩ na ngari nene. Kwĩ maũndũ Ngai witũ atendaga tũmuonanie, kwĩ maũndũ Ngai witũ endaga twĩnyihie, tondũ we nĩ mũtheru Jehova. We wĩna ũtonga, tiga kwĩgatha. We nĩ wona nĩ ũnehete, tiga kwĩgatha, tiga kuona nĩ waramĩte.
Wigathe nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai. Wigathe nĩ kuona hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũthoma hau Jeremia 5:12-14. Jeremia 5:12-14. Jesũ atuiguĩre tha. Jeremia 5:12-13. 12-14. Nĩ mahenanĩtie ũhoro wĩgiĩ Jehova, moigĩte atĩrĩ, ndarĩ ũndũ egwĩka, gũtirĩ ũũru tũkuona, tũtikona tũtharĩkĩirwo na rũhiũ rwa njora kana tuone ng'aragu. Anabii nĩ atũhũ ta rũhuho, nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩtirĩ thĩinĩ wao. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũguo moigĩte nĩguo magekwo. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai mwene hinya wothe kuga atĩrĩ, tondũ wa andũ acio kwaria ndeto ta icio, ndũmĩrĩri yakwa ĩrĩa ngwĩkĩra kanua-inĩ gaku ngamĩtua ta mwaki, na wa andũ aya ndĩmatue ta ngũ, mwaki ũcio ũmacine ũmanine. Ngũmbu mũndũ wothe nĩ araigua barothi agĩthoma. Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũtuĩkĩte kĩ? Andũ maraigua anabii mamahe ũndũ makauga anabii ona ciugo iria mararia no cia tũhũ. Na makauga tũtikũninwo. Gũtirĩ ũũru tũngĩona. Ona tũtingĩona ũndũ na gũtikũgĩa ng'aragu. Tondũ rĩu ũguo na nĩguo Ngai anjĩraga atĩrĩ, andũ marera andũ makamera atĩ maũndũ nĩ mega. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ kũũru. Ũkamera nĩguo kũgĩa thayũ rĩrĩa kwĩna thĩna. No Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũkinyĩte handũ mũkauga atĩ anabii gũtirĩ ũndũ marauga. Anabii nĩ atũhũ. Ngai nĩ kũmarekia mareketie. Nĩgetha maheane. Koguo mũndũ wa Ngai wherever you are, nĩ Ngai ũtũmĩte mũnabii tiga kwaria ũguo. Ũndũ ũyũ mũndũ kwĩrwo okĩre nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ. Mũndũ nĩ magianaga na Ngai angĩgokĩra. Koguo we ũraria Ngai arauga nĩ ndĩraigua makiuga gũtikũgĩa ng'aragu, gũtikũgĩa na thĩna. Ngai arauga atĩ ona hĩndĩ ndamahinyĩrĩria mationaga. Ona hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩũru gĩoka mationaga. Marauga gũtikũgĩa thĩna. Ngai akauga nani nĩ ngũmatua, nĩ ngũtũma ciugo ciaku ikorwo ihana mwaki. Kiugo kĩu gĩkorwo kĩhana mwaki. Rĩrĩa mũnabii aria kiugo gĩkahana mwaki agatũma kĩhana. Na inyuĩ rĩ, atĩ mũrĩhanaga ta ngũ ciĩkĩrĩtwo mwaki. Ikanjĩ gwĩka atĩa? Kũrĩ maũndũ mawĩra maitũ nĩ tũhinyĩrĩirio. Biacara itirathiĩ na mbere. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ andũ nĩ maregete kũigua Ngai. Ngai arotũiguĩra tha. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno hetwo nĩ Ngai. Marĩa itangĩhota kwaria nginya ihinda rĩrĩ tondũ maingĩ, tondũ mathaa nĩ mathiĩte. Nginya tũkũgĩa na ihinda o rĩngĩ rĩa kwaria ũhoro ũyũ mwega. Koguo nĩ ingĩenda tũhoe tũthaithe Ngai, na Ngai arauga we repent. The message of today, let us repent. Na Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ, tũcoke mĩthingi. Andũ nĩ kuma maumĩte mĩsingi ya ũhonokio witũ. Coka mũthingi-inĩ waku. No ũkore ũkĩrĩo nĩ mũthingi wa kĩhonoko kĩrĩa wahonokire, ũgacenjia ũgekorwo wĩ mũthingi-inĩ. Koguo rĩ, tũcokerere Ngai. Niĩ mũtumia nderagwo nĩ aumĩte mũthingi-inĩ rathiĩ ũguo nginya gĩkuũ tondũ wa kuma mũthingi. Ngerwo nĩ Ngai ti kũrwara arwarĩte, nĩ tondũ nĩ aumĩte mũthingi wa kĩhono, akaruta gĩtambaya, na ndakwĩra nderwo nĩ Ngai ndũgũthiĩ kanitha. Thiĩ mũthenya ũcio mathiko gũthiĩ kũrĩa, ndakwĩra ũndũ ũcio nĩguo macenjirie. We nderagwo nĩ Ngai. Na ndahetwo mĩaka 3 ũhoro wake, ngetigĩra nĩ agũnjigua na njũĩ nĩ kana, na niĩ ndirĩ na gĩtambaya. No ndenda ũrĩa Ngai anjĩrire gĩkuũ kĩrĩa akua nĩ kuma mũthingi-inĩ wake. Koguo wahonoka tu itua. Ũrĩa ithuĩ tuonaga tiguo Ngai onaga. Nĩ ndacokia ngatho. Ngai akũrathime. Toithia. Awa mũthingu nĩ tũgũkũgoca na tũgũtĩe. Nĩ ngũkwambararia mũno na ngũnenehie Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩwe wonaga na nĩwe mwakĩanjĩrĩria na mũico wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa bũrũri wa thayũ mwathani ũra TV ĩno Jehova. Na nĩgetha Ngai ũhoro waku ũkinyĩre andũ aku kona ciothe inya ciuma rũhuho. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai na ndakwambararia my Father. Na ũyũ tũrĩ mũrũgamĩtie na mũthingi waku ũtangĩinainĩka. Mũrũgamie Ngai wa Isiraeli, Isaka na Yakobu. Rĩu ningĩ ũhingũre andũ aku matũ mao nĩgetha makũigue. Nakĩo kiugo gĩaku gĩikare thĩinĩ wa ngoro ciao. Na nĩgetha magũtĩe na makwĩnyĩrie Jehova. Ona arĩa maregete gũthiĩ kanitha Ngai mahe hinya. Arĩa mararemwo nĩ kũhoya mahe hinya Jesu. Nĩ tũgũgũthaithĩra tũkwambararia my Father. Ndaneana bũrũri
wa Kenya moko-inĩ maku otoria Ngai ugĩte bũrũri wa Kenya wĩna kĩrĩkanĩro naguo bũrũri wa Kenya Jehova nĩ wa gũkũmathia nĩ ndahoya nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya na ũhoti Mwathani ithe witũ tuĩke wa kũrũgamia bũrũri ũyũ Jehova ũrauga we nĩwe rũthingo rwa mwaki Ngai akĩra bũrũri ũyũ rũthingo rwa mwaki Mwathani akĩra ciana citũ rũthingo rwa mwaki Baba akĩra Mwathani kanitha bũrũri wa mwaki rũthingo rwa mwaki Ngai na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo Ngai nĩngũneana ndungata ciaku na anabii moko-inĩ maku na nĩgetha Ngai ũmatongoragie na kiugo gĩaku Ngai ũthiage mbere yao Jehova njira my Father manyite na guoko nĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩgetha roho waku ũtuĩke wa gũthamaka Ngai may you take over Jehovah God may you take over my Rakozia may you reign in the nation of Kenya may you reign in the church my God may you reign into our family Jehovah God may you reign into our behalf Jehovah God katika jina la Yesu naomba hata mataifa Jehovah God wherever they are mighty nabii Mungu uonekanie my Father watu wako waokoke my God whatever has been holding them Jehovah God may you release them Jehovah God may you set them free my Father from every captivity in Jesus mighty name twahoya kanitha ni ukurugama twahoya muthingi waku Jehova twahoya andu aku maigue kiugo giaku twahoya athuri mahonoke atumia mahonoke Jesu ni twahoya ujumbe wa kuhera ukinye kona cio thinya cumaro huo na nigetha andu aku magwetigire na makwenyihirie Jehova na rĩo rĩtwa rĩaku rĩnenehe nĩ ndakunenehia Ngai nĩ ndagutia Mwathani na nĩ ndacokia ngatho ndahoya TV ciothe Mwathani iria ciraria ũhoro waku Ngai marugamie Jesu makĩria ũrũgame na ndungata ĩno yaku ũmũhande na ũmũthiũrũrũkĩrie na rũirigo rwa mwaki marathimio na arĩa megũkũ Ngai nĩgetha Ngai wa Isiraeli mangĩgagũkaĩra ũkametĩka ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ithe na roho mũtheru amen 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 well thank you so much thank you nĩ ũndũ wa mahinda maya na thank you nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa rĩkia gũtarĩrio ngũhoka harĩ kaũndũ wa igua ngũhoka harĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria wathoma kumana na ndũmĩrĩri ĩyo na nĩ mwĩhoko atĩ Ngai nĩegũgũteithia nĩgetha ũhote kũhingia maũndũ marĩa arenda rĩmwe na rĩmwe mamwe nĩnjiguaga andũ makiuga maũndũ mamwe nĩ maritũ especially mũndũ angĩkorwo nĩamenyerire kwagana ona kuma waganu-inĩ tarĩ kaũndũ tatekuoherwo akona kenjika ikarĩtwo handi ona taingĩoherwo rĩu Ngai agũteithie mũno na akũhe ũgĩ nĩgetha ũhote gũtaũkũma maũndũ macio rĩngĩ ũgĩkorwo ũgĩka nĩ matũhũ no mũherere ũmũcokerere tondũ ũguo nĩguo aroiga arenda na rĩu agĩkorwo ũguo nĩguo arenda rĩ tũgwĩka atĩa tiga ũrĩa arenda tũkũrĩkĩria hau na namba ya mũtungata nĩ tũgwĩkĩria hau comment section-inĩ koguo ũngĩbatara namba yake nĩ tũkũmĩkĩra hau thĩinĩ wa comment section tũkũmĩpin hau nĩgetha ũngĩbatara kuona ibataro rĩothe nĩnjũ nĩ ũkũmũkinyĩra ona tarĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ wendaga kũhũra thimũ nĩgetha emphasize-rwo hihi tondũ kũrĩ andũ maragĩrio no matingĩhota gũka kwaria haha no rĩngĩ makũhũrĩa magũtarĩrie nĩ ũkũhota kũmababanũria ona kũrĩa ahunjia ũiguaga mena andũ no matirenda gũka haha matirenda kuoneka na nĩguo Ngai anjĩrire nĩ aingĩ mena ujumbe ũyũ umwe na kwandĩkagwo attention andũ mathikĩrĩrie alright so tũkũrĩkĩria hau Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria thank you nĩ wega subscribe nĩgetha maũndũ maya tũkĩmaria haha maũndũ itũ matigakũhetũkage nĩ ũgwati mũno ndĩkĩrĩrie nĩ ngũkwĩrĩte ciĩgiĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno metagwo Express Terrazzo Center ndakwĩra me harĩa bypass ĩrĩa ya Kamakis na ndakwĩra wega cioĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa floor yaku stairs-inĩ corridor-inĩ baranda-inĩ kitchen cioro kũrĩa flat roof igũrũ kũrĩ we ũraka kanitha ũraka cukuru ũraka thibitarĩ ũraka kĩndũ gĩgwĩtwo kĩganda we ũraka police station mabengi kũndũ kũu guothe nginya apartment cia gũkomborithia nĩ gwĩkĩragwo terrazzo na aya no njũĩ njorua cia wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũtirĩ handũ matarekĩra marekĩra Gĩthumo magekĩra Gĩthii Meru Embu na handũ hothe Kenya yarũma koguo ngĩaranĩria nao magũkũrutĩra wĩra mũthaka 0798333000 0798333000 ningĩ no arie nani ũngĩaga kũmanyita 0798008008 na no wega ngĩkũhutĩria cia brotinya itigarĩte harĩa handũ hegwĩtwo Matuire highway-inĩ koguo eko nĩ wendaga buroti ka Matuke highway-inĩ ndũrĩ wagĩa na mwaka no kwa wanagũra matu no ndũrĩ wagũra kĩndũ kĩ highway-inĩ ĩno ya kuma Thika gũthiĩ Garissa Thika Garissa highway kuma hau Matu 20 minutes broti icio cia highway-inĩ no inya itigarĩte out of broti irorete 30
irendio ngiri magana mana, a deposit of 50,000, and of course icio ingĩ na mĩeri ĩna, na thogora ũcio nĩ title inclusive. Ũngĩenda kwaranĩria kana gwĩtia map nĩ 0798008008, 0798008008. wĩgwatĩre handũ hau. God bless you so much nĩ gũkorwo ũrĩ mũtwĩroreri. Thengio nĩ gũtũthikĩrĩria na thengio nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa twaragia haha. Nĩ njũĩ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno, na no ũrathiĩ ũgĩcapture o kahora na ũkarirate na ũkamenya atĩ he ũndũ Ngai arenda na ithuĩ, na ngwĩciria nĩ tũregete gwĩka nĩkĩo araikara wagĩtũmaga agaikara akahũthĩra mũndũ ũngĩ, nĩ tondũ hena ũndũ arenda gũcommunicate na nĩgetha kanitha ũigue, nĩgetha ũcokerere Ngai. Na kanitha waga gũcenjia mwaigua nĩ gũkũhingwo. Ũndũ ũngĩthiĩ mũgarũ na wendi wa Ngai, one makanitha mambia kũhingwo, koguo no wega mũcabu tarĩ mũkana. God bless you so much. Bye bye. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa site ya Maĩ Mahiũ. Ndoka gũgũ-take through makinya marĩa tũhotete gũkinya as per now. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũhotete gwĩka gũkũ Maĩ Mahiũ, no nĩ ndĩronire arĩ wega nyambe gũ-take through nĩgetha wone harĩa tũkinyĩte, kũigua he kĩndũ ũngĩenda kuongerera kana he kĩndũ ũngĩenda gũ-participate, he kĩndũ ũngĩigua nĩ ũkwĩrutĩra. Ta mũndũ ũyũ ndakora erutĩire kũheana kagoto gaka gaitirwo ndikanĩire kana nĩ ũmũthĩ, gatagatĩ ka indo nyingĩ iria andũ merutĩire gũkũ. Nĩ ngũ-take through na ihenya mũno makĩria nĩgetha wone nyũmba ĩrĩa tũraka nĩ nyũmba ya bedroom 4 na ina sitting room, na one of the bedroom nĩ master bedroom. Of course hena nyũmba ya mũirĩtu, hena nyũmba ya kamwana, na nyũmba koguo hena master bedroom, then nyũmba ya mũirĩtu, ya mwanake na nyũmba ĩngĩ ya mũgeni ũngĩcera, tondũ nyũmba nĩ ĩkĩendaga gwĩthondekwo kĩndũ ta kĩu ũguo. So ũka na niĩ nĩgetha ngũtware kahora, nĩgetha nyũmba ĩno ĩraingĩrĩrwo haha ũguo. Of course nĩ gũkorwo na mũrango wĩ haha ũguo ndaingĩrĩra, then mũrango ũngĩ gũkorwo haha ũguo. Haha nĩ rĩingĩrĩro. Maita maingĩ nyũmba iria tũraka thikũ ici nĩ ithondekagwo karĩingĩrĩro, na hakorwo na mũrango main, na of course na mũrango ũngĩ haha. Ndĩreciria mũrango ũyũ main, hau hekagĩrwo grill, na haha hagekĩrwo mũrango main. Maita maingĩ nyonaga hau hagĩkĩrwo grill, rĩu gagĩcoka wakĩingĩra, wona waingĩra, ĩno nĩ sitting room, na nĩ sitting room spacious, tondũ kĩririkane nĩ kwa mũhunjia, na hau thutha hena ndirica ĩmwe. Haha naho rĩu nĩho hara separate sitting room na kĩndũ gĩgwĩtwo dining. So ĩno nĩ dining, na nĩ dining bado well spacious, and of course hena riko na thitoo, na waingĩra mwena ũyũ nĩ ũgũkora hena bedroom ya mbere. This is the first bedroom. Ndĩreciria ĩno nĩ ya kijana, ĩ haha ũguo, na bedroom ĩno ĩna kĩndũ tũgwĩta kĩoro, na mũno mũno kĩoro gĩkĩ is almost common, nĩ common toilet kĩrĩa gĩkoragwo sitting room-inĩ, no gĩgũkorwo gĩgĩshare na ũrĩa ũrahũthĩra bedroom ĩyo. Tũragĩta common toilet nĩ tondũ wega wa common toilet no ĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maroka sitting room, na ĩhũthĩrwo nĩ ũcio wĩna hau. Na tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ, ndĩreciria ĩno nĩ I'm not sure kana nĩyo master bedroom, no ĩhana tarĩ master bedroom, na ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu oro nayo. Nĩngũkwĩra kana nĩyo master bedroom tũgĩthianga ũguo. Haya, tũhiũke ũguo, nĩgetha tũke mwena ũyũ. Yes, very good. So ĩyo nĩyo master bedroom, ĩyo tuma, nayo ĩyo tuma ya mbere harĩa ũguo, ĩyo nĩ karumu karĩa tũrauga ka mũgeni, na nĩko kena common toilet hau. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ kĩoro gĩkĩ twaturia specifically kĩhũthĩrwo nĩ kamwana na kairĩtu. Koguo hena ka bedroom hau ga kamwana, na harĩ na bedroom haha ya kairĩtu, ciothe kana othe makorwo magĩ-share kĩoro kĩmwe, na hakĩrĩ na ndirica mwena ũcio na mwena ũcio. Koguo ĩrĩa tũkiuma harĩa nĩyo master bedroom. Ĩno nako nĩ karumu, just an extra room, kwa mũhunjia gũtiagaga karumu extra, na harĩ na kĩoro kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa maracera gũkũ, gĩ common toilet, of course master bedroom ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu yakĩo. Ndĩreciria ũguo nĩguo kũhana, na mwena ũyũ ndienda gũthiĩ na gũkũ mũno, no ndĩreciria hena ka kitchen na gathitoo, ndĩreciria karĩ kana thutha, na nĩ thitoo common,
hena gathuto gake haha karia indo iria cirakĩhũthĩka gũkũ kitchen. Ndĩreciria ũguo nĩguo mwaka ũyũ ũhana, na no wega hihi kũmenyithia imwe cia indo iria tũrabatara. Kana haha imwe cia indo iria tũrabatara. One, hau kabere ngwĩciria nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa studio nĩ twakwĩrĩte hĩndĩ irabatarania iria twakombete already na ihũthĩkĩte gũkũ. Hoop iron nĩ twarĩhire, mahiga ma ndarugũ tũkĩrĩha, rori ya mũthanga tũkĩrĩha, na mahiga marĩa ma biti 6,000 tũkĩrĩha. Tũgĩtigwo na thimiti wa 160. Thimiti ũcio so far andũ nĩ marĩhĩte 28, igatigara 132, icio which is equivalent to 165 bags. Koguo twĩna thirĩ wa 132 iria nĩ 165 bags already nĩ ihũthĩkĩte, koguo tũtigĩtie gũcirĩha. It's good to note that nigetha ĩkorwo nĩ ũkũheana thimiti 50 kana thimiti 100 kana thimiti 20 ũmenye tũtigĩtie thimiti 132, thimiti 165 iria ciroima 132 iria already as we speak nĩ tũrĩkĩtie kũihũthĩra, no tũtirĩhĩte 132,000, that is 165 bags. Nĩ kwenda gũ point out ga stage karĩa tũrĩ nĩ ga stage tũrabatara dirisha, nĩ ga stage tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo dirisha nĩyo ĩno, nĩ ga stage tũgũbatara mũrango, na ndigũciria nĩ mĩrango mĩingĩ ĩrabatarania tondũ nyũmba ĩno ti nyũmba nene, koguo ndĩna mĩrango mĩingĩ ũguo, ona dirisha ndigũciria nĩ nyingĩ tondũ no dirisha ĩno nĩ ya sitting. Sitting actually na dirisha igĩrĩ, na nĩguo hena ĩrĩa ya na mbere hau. Koguo nyũmba ĩno by the way ndĩna dirisha nyingĩ kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrango mĩingĩ, no dirisha ĩmwe kũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũteithĩrĩria na dirisha ĩmwe ĩrĩa ĩna goro nĩ ciringi 18,000. Nĩ ngũkwandĩkĩra hau comment section nĩ dirisha cigana tũrabatara, nĩ mĩrango igana tũrabatara, mũrango nĩ ciringi 25,000 so far. Kau nĩko ga stage karĩa tũrĩ, nĩgetha tũcoke tuona twekĩra icio twĩke plumbing na indo cia thitima na tũhote gũkorwo tũgĩka ũndũ ũcio ũngĩ wa ndikenda gwĩta plastering. Haya, imwe cia indo iria tũgũkorwo tũgĩbatara, na no wega harĩ icio ndakũgwetera thimiti 165 already tũhũthĩrĩte no tũtirĩhĩte, woe namba ĩno nĩgetha no wikie kanyamũ tũgerie kũhũthahũthia bill ĩyo. 0724511057, 0724511057, ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Stephen Mwaũra wa Kang'ũ, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũgĩikia nĩgetha tũ reduce bei ĩyo ya kana thimiti ũcio tũhũthĩrĩte so far. However, ndagĩkorwo nĩ tũrabatara mĩrango na dirisha na mũrango ũmwe, ũkwenda gũkorwo atĩ no wende gũcangĩra kana no wende kũ-donate mũrango ndakwĩra nĩ 25,000, dirisha nĩ 18,000. Imwe cia indo iria ingĩ tũgũcoka tũbatare thĩinĩ wa site ĩno, nĩ tũgũbatara thimiti ũngĩ 100, ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa tũhũthĩrĩte, ũyũ tũrabatara nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra. You get my point? Ballast track ĩmwe, ballast nĩ kagoto, na nĩ tũgũbatara track ĩmwe. Mũthanga nĩ tũgũbatara track 3, nĩ tũgũbatara binding wire roll 2, nĩ tũgũbatara mũkĩma timber, icio nĩ mbaũ, tũgũbatara mĩcumarĩ, tũgũbatara cuma. He mũndũ ũgĩte nĩ kũheana cuma, na ngwĩciria nĩ ihinda rĩega rĩu akorwo akĩheana cuma nĩgetha tũingĩre kĩrathi kĩu kĩngĩ. Hoop iron gatagatĩ ka indo ingĩ. Phase ĩno nĩ ya indo icio ndagweta. However, twaima hau nĩ tũgũcoka tũbatare, wĩkũigua nĩ tũgweta mbaũ nĩ kuga nĩ tũkwambĩrĩria nginya kũratha na kĩ, na twaima hau ningĩ tũbatare mabati, kũngĩkorwo no ũhote gũtũhe mabati gatagatĩ ka indo nyingĩ. Kĩrĩa gĩatũma ndikagweta indo nyingĩ mũno nĩ tondũ karevo kau tũraigĩa no nginya twambe tũkarĩkie nĩgetha tũcoke tũthiĩ next rĩu ya mabati na indo iria ingĩ tũgũbatara. Thĩinĩ wa ga section gaka tũrĩ nĩko karabatara indo cia thitima, karabatara plumbing, nĩ karabatara mĩrango, nĩ karabatara dirisha, na kĩndũ gĩgwĩtwo plastering, tũcokete twambate level ĩyo ĩngĩ. Ndikwenda tũikare twĩna mathirĩ, na mũririkane tũtirĩ tũranengera engineer ndururu ona ĩmwe, koguo twĩna thirĩ wa engineer mũnene mũno makĩria. Ũngĩigua nĩ ũgũkua mũrigo ũyũ na njĩra ya gũ-participate kũruta kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria engineer egũbatara kana hihi kũhũthahũthia bill ya engineer, no ũtwĩre. Barũthi nĩ ngũrũgamĩrĩra mbeca cia engineer nuthu kana 100 kana 150 kana 200, Ngai nĩ egũgũteithia ũgĩka ũguo, no ndĩmwĩrĩte atũtware o kahora, tũgũteithia tũrateithia, at least twambe tũhote gũkinyũkia makinya maigana ũna, kaba tũtigagwo na thirĩ wake tũmenyage nĩguo tũracaria. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nĩ 0724511057, 0724511057, ĩkũruta Stephen Mwaũra wa Kang'ũ, na ũngĩenda gũ pledge anything hũthĩra namba yakwa, that is for pledges peke yake, 0798008000.
0798 008 008 yo ne yago pledge kiria ungire go pledge thino wa site ino otherwise ni tuthiete wega muno na ni ihinda ritari kuraya tuko tukirikia site ino however ne gukuria wirutire kuheana kiria Ngai witũ gukuhotithia na ni ukurathimwo. God bless you so much. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited.